mothe amatokoragie nakene muthingu nane mwehokeku ugondari hindi akamaconora Nakemogocei narĩo rĩtwa rĩake mũkĩrĩa mararie kwĩna thetha ciake nginyagĩra njiarwa naguo ũtugi wake wĩ wa hĩndĩ ciothe. Nĩwe mahumbaga akamahe nyũmba amarathimĩra wĩra marutaga makona maciaro na magatherema. Riadho ciao ciamakerera cikamai mathayo na ikamamahũra guoko kwa Jehova kũrĩ igũrũ rĩao gũtirĩ ũndũ n'ũmwe mũru ũngĩmanyita. Kai na makamwehoka maũndũ-inĩ mothe amatokoragie nakene mũthingu nane mwehokeku ũguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora. Nakemogocei narĩo rĩtwa rĩake mũkĩrĩa mararie kwĩna thetha ciake nginyagĩra njiarwa naguo ũtugi wake wĩ wa hĩndĩ ciothe. Jehova
amahe nyumba amarathimera wĩra marutaga makona maciaro na magatherema. Enderiado ciao ciamokeleda sikamai madayo naikama mahora guko kwa Jehova kore igoro ryao gutiri undu nomwe moruge manyita. Jehovah ne magitagera mahinda-inĩ mothe. Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Thank you so much, Sugar JM and Kangari Choir. Good morning, good morning, good morning. Maũndũ-inĩ mothe amatokoragie na kene mũthingu na nĩ mwĩhokeku ũguo ndarĩ hĩndĩ akamaconora. Arĩa mehokete Ngai na ningĩ mahinda-inĩ mothe Takemoinerai takemogocai narĩo rĩĩtwa rĩake mũkĩrĩa mbararie kwĩna tenda ciake nginyagĩra njiarwa naguo ũtugi wake wĩ wa hĩndĩ ciothe. matiũragĩra Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno rũrĩa rwatwanjĩrĩria tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Jumatatu, the 15th of April 2024. Devi Wanyina wa Gatoto, good morning. I have not seen you. Good morning, good morning, good morning. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twarahũka wega, tondũ ithuĩ nĩ twĩhokete Ngai na twamwĩhoka nĩ atũgitagĩra mahinda-inĩ mothe. Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ weekend yakwa nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Ngai nĩ amenyereire kuma mũthenya wa Friday na weekend yakwa ĩrarĩ horeru, na makĩria Ngai akangitĩra na akamenyerera atĩ ũmũthĩ nĩ ndahota gũkinya gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe mũrata wakwa kũna ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Good morning, good morning, good morning. Ngai atũgitĩre, Ngai atũmenyerere, atuohere mehia maitũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria rĩu nĩ gũcanjamũka, tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka. Gitĩra mũthikĩrĩria witũ wa kameme kayũ ka mũingĩ kũrĩa guothe arathikĩrĩria kameme Kenya na kũraya na Kenya. Good morning, good morning, good morning. 20014 ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ? Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning, wako live. Good morning, good morning. Na kũrĩa gwĩtagwo diaspora, good morning. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Good morning. Good morning. How are you? I'm super fine. Na niĩ ngetwo Chef Gathemba aka the Kingpin. Yes. It's a good morning. It is a good morning. Good to see you sis. Good to see you. Since Friday. Kumaitigana. Ĩrĩa tũregaine kũrĩa Karatina. Kũrĩa Karatina. Yeah. Ngai agĩtũhe tabarĩra njega mũno. Hallelujah. Agĩtũhe athikĩrĩria aingĩ mũno. Andũ matwendete. Agĩtũhe arata arĩa matumagarĩtie metagwo Joy Millers Limited, tũkĩrĩa ngano, tũkĩrĩa cabaci, tũkĩrĩa kavagara, tũgĩkũhe mũtu. Agĩtũhe arata angĩ metagwo Blue Band. Yes. Tũgĩkorwo tũgĩkenerera ũhoro ũcio. Karatina na matũũra marĩa
maria marigiceirie Ngai witũ atũrĩa akũrathimĩte ũkĩyumĩria na njĩra nene mũno nake Ngai witũ no agĩtũnyitĩrĩra mbura itu ta hĩndĩ ya Joshua ona tũiga 1 more hour. Yes. In fact yathire 1.5 more hour. imagine gũtekura naho harĩa yaurĩire ĩgĩturĩra o wega ĩkĩringana kũringana rĩu nĩ njũĩ we nĩ ũraigua wĩna homba ĩria rĩra kahomba niĩ nĩ ndĩrakaiguĩra no gatikũripũka ndiona kĩrĩa ndĩrenda ndũkagerie gũthekia tondũ ũratheka ũgakorora tiga maũndũ mau we tiga bo ngĩgĩtĩrire David agĩtekirie aiki ndũĩ noru mũhiki ahoyaga sikof agoka athondeketwo njuĩrĩ na agoka athondeketwo ndwara na ararĩ sikof we nĩ ũngĩhurũkire no Ngai nĩ mwega amen kana tina kwarĩ kwega nĩ thengio mũno makĩria Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe arata matwendete na matianogire aini aitũ. Thank you so much Samido, thank you so much Karango wa Muraya, thank you so much Edgar Thenge, inyuothe mwatũmire tabarĩra ya gũcanjamũka ĩkinyanĩre. God bless you so much. Tũtiakĩnjĩrĩria kiumia kĩerũ twambĩrĩria kiumia kĩerũ na nĩ njũĩ tũgũkĩanjĩrĩria na mahanjam of course nĩkĩo tũcanjamũkaga na tũgĩkĩanjĩrĩria tondũ nĩ njũĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngwenda nyambe ndĩhe mbiru ĩmwe yes nĩgetha rĩu tũtigwo tũgĩka ũrĩa twĩkaga. ndĩna ndeto ndĩrenda gũkũria wĩna ndeto wĩna horo. I want you to confirm some things na weekend yakwĩra nĩ njega. I want you to confirm some things. Yes. Kindly don't ask me about my weekend. Yes, I want to know some things. Yes. From me. Yes. Nĩ ũkũgĩa kana getagwo mũthoni. Ũgagathaga. No, you have to answer. I get you. Karibu sana. Na rĩu tũkĩrĩ o hau no wega gũikara tũgĩkwĩraga ũkarokera tũmandathi twega. Yes. Ũkarokera Shavashi soft. Ũkarokera mũgate ũrugĩtwo na Joy Millers Limited. Wenda thabutha. Yes. Wenda KDF. Kĩndũ gĩothe kĩrabatara ngano tũragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwa Joy Millers Limited. Joy Millers Limited nĩo maragũthũĩra mũtu ũyũ wa Raha Premium baking flour. Yes, na nĩ multi-purpose baking flour. Yes. Na mathiagĩra mũtu ũyũ no theru mũnene mũno na ũhoro wa gũkorwo magĩkũthĩra ngano ĩrĩa yagĩrĩire na mũtu ũcio ũkahetũkio na ũgakora shelf-inĩ ciothe cia supermarket, general shop, nduka ĩrĩa hakuhĩ nawe, kiosk ĩrĩa hakuhĩ nawe, all the way from Kutus. Nĩ wega gũkwĩra rĩrĩa ũkwenda kũrĩa Shavashi na ũigue wahũna wega tũmĩkorogo tũratwara we ngenye wega mũno makĩria. Ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Raha Premium multi-purpose baking flour na nĩ njũĩ maũndũ maku nĩ magũka smarter na magire. Koguo rĩrĩa ũkwenda kũrĩa ngano tigĩrĩra wathiĩ nduka-inĩ na bei nĩ bacĩrĩre, supermarket, kiosk, hau hanyu nja we wĩna kĩbanda gĩa kũgaragaria Shavashi wenda customer itikore irie ngano njega ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩhũthĩra mũtu wa Raha Premium home baking multi-purpose flour. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Kayũ ka mũingĩ. Kameme. Kayũ ka mũingĩ. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ. Kameme. Noko gatigagia. Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩcanjamũkana no wega ona tũtanamba kũigua ũrĩa ũikaire tondũ nĩ njũĩ ithaa rĩrĩ rĩa mbere nĩ tũkwenda kũmenya ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ mĩtambo-inĩ itũ yothe.
na ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna wakiri, ithaa rĩa mũthia nĩ tũkũingĩrwo nĩ Pastor Beth Wachege. No wega gũkwĩra unaweza ukacheza sita nĩgetha ũkorwo wĩna gabeco no gĩtũthikagĩrĩria no gĩkenaga ona tũgĩkũhũragĩra nyĩmbo no gĩcanjamũkaga ũkorwo wĩna mbeca iria ũkũhũrĩrwo maita na 5,000 namba 6 ciaku cia mũnyeko iria ũgũkorwo ũkĩigĩrĩra thĩinĩ wa 24224 24224. Tikavagara. Vira ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kabotho ni ucio gikue. Halo, taturetera kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kwe. Aria moi ni moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Tukaini bugetie mutu. Usikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Saluluni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nethainya na ndagĩka 32 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩ na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multi-purpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Thirikari ya Ngeretha nĩ ĩrũgamĩtie igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8% kĩrĩa kĩrengagwo mahũa marĩa maraingĩra bũrũri-inĩ ũcio. Thirikari ĩno ĩratangathire ũhoro ũyũ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa ũndũ ũyũ ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Mabũrũri marĩa megũkorwo makĩgunĩka na mũbango ũyũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya ithũĩro nĩ hamwe na Ethiopia, Rwanda, Tanzania, oro ũndũ ũmwe na Uganda. Thirikari ya Ngeretha yugĩte ũndũ ũyũ ũrongoreirie kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ kao na mabũrũri maya, oro ũndũ ũmwe na kũgũithia thogora wa mahũa kũrĩ raia a bũrũri wao. Gĩcunjĩ kĩa 34.7% kĩa wendia na ũihũria wa mĩtũngi ya gas itinakinyanĩria ikĩro cia kũruta wĩra ũcio. One kũringana na rũhonge rwa kũramata mathogora ma mahinya bũrũri-inĩ IPRA rũrĩa rũratabanirie ũthuthuria ũcio kuma mweri wa mũgwanja kinya mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Nginyanagia na rĩu rũhonge rũrũ rũtirĩ rũratangatha nĩ makinya marĩkũ megũtacũkĩria arĩa maronekire matakinyanĩirie ikĩro. Mathĩna maingĩ marĩa makoragwo magomeire wĩra ũyũ nĩ kwendia gas na mĩtũngi ya kambuni ene. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ I&M Bank. Fegi ya I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya fegi nginyagia akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Cera rũhonge ruothe rwa I&M hakuhĩ nawe ũkenere kũruta mbeca ciaku hatarĩ na marĩhi makĩria. Tunaweza ukacheza sita. Yes, na kucheza sita urabatara gutuma namba cia kwithatu cia munyaka kuri namba eno ya 24224 24224 uhurirwo maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio Hau hapo mbeca zingiraga thiini wa M-Pesa hapo kameme kayo ka mũingĩ tukĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM kayo ka mũingĩ. Thank you so much.
goko nä gwa kameme kayo ka muingi thaa ithano ĩtigarĩtie ndagĩka 25 tũgĩcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ wona ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo the Kingpin Chef Gathemba. Karati nona tũkĩmacokagĩria ngatho rĩ he mũndũ ũramunyire thimũ ya client ya Alex Alex wakabagara rĩ ona thutha gũtũrehera mũturori ng'ima na mĩtu mĩingĩ mũno twagũrĩirwo nĩ His Excellency Riggy nĩndamuonire kĩhinya rĩrĩ kabambe na nĩwe nĩ mũnene we nĩarĩte kabagara biũ koragĩra guoko amaragia mkubwa, mbona unatumia hizi? So sad. Ya mako. Nini gakaratira na baruta wĩra ndirwa heane mũtu ndagĩkĩrĩte thiũ mũhuko wa thutha mume tuangusha jo agĩthi kũinamĩrĩra rĩ the phone was exposed Ore waheagwo mũtu agĩka mathabu no thimũ ĩna mbĩrũ kenda Abotore kira igere atwĩraga atĩrĩrĩ irisikia ni kama mtu ananita kerenya ubere thimũ ĩrauma no twĩ harĩa ndambĩrĩ nĩho ndonaga akĩmindora twathire harĩa Derby Place. Yes. Karati na tũkĩrĩa matumbĩ mega mũno nĩ ngatho mũno Derby au ndio ndonire yake mondora agakĩrĩa Mbona mkubwa kwe unakuwa na pili haka nika huku kijana unaniuliza na wameniibia nani hawasikilizaji wanyu Karati na nĩ mwacamba na gĩkĩro kĩa igũrũ kwanja ona kaba mũngĩ kĩyĩte ya Gathemba at least ya mwana mũtu mũndũ ũtũmĩte atũreheire mĩtu yothe nĩ agakĩreka tũthi kũndũ kũngĩ ngwĩciria nĩ maiguĩte yakwa nĩ kũhingwo rĩu ndĩraithiĩ ngĩmũhũragĩra thimũ ndĩrageria kũmwĩta ndĩmũrie Friday twĩkwo ndugu ndiramũnyita ndaramenya andũ Karati na nĩ macamba no aithuru na to ĩyo ciorire aya ate he cũcũ ũngĩ bado wairwo thimũ he cũcũ nĩgũkwenda mũndũ agakĩroraga ona kanitha-inĩ ndũ indo no cithiaga indo no ciũraga nginya kanitha atĩ handũ itangĩũra ona ingĩ tikũra ona ngari-inĩ ingĩona tikũra rĩu andũ kũrĩa nĩ gũkena nĩ gũtindĩkana ũkĩrĩa rwĩmbo rĩ thimũ ĩgathiĩ yambatĩrĩte ĩkagwa na tondũ ndĩ na rĩtwa rĩ mũndũ agakũigĩra we rĩu kĩragagĩrwo nĩ ũriboti nĩgetha mũndũ ũcio tokorwo twarĩte borithi na ndũĩ tikũiywo nĩ ana thimũ ĩyo kwĩ Paul Ngune nĩ ana thimũ ĩyo borithi tafadhali nĩgetha ningĩ ndĩgagĩethwo ũkorwo nayo nĩguo ũingĩre ngũri-inĩ ingĩ no nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ othe he mũndũ ũraire akĩiya na no ithuĩ athikĩrĩirie atheke he mũndũ nĩkĩo tuhaga ngatwarana na ithuĩ tũrathikĩrĩrio nĩ andũ mena maroho ngũrani tofauti andũ a mĩthemba yothe wĩkĩrĩre mũndũ mũcere he ũraire angagĩka atĩa no haithuru nĩ njũĩ no gũkwagĩrĩra maũndũ nĩ mega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ nyuma na kiugo gĩa kũhingũra tahe kiugo nĩgetha ũcoke ũnjũrie ũrĩa ũkwenda kũnjũria na ndĩ na kiugo o wĩna kiugo gĩa kũhingũra tabarĩra ya gũcanjamũka niĩ tauma ndambĩ niĩ ndindĩte kanitha keca haiya ũrathire kũ amba ũhe kiugo njoke rĩu ngũhe ũhoro aya ndiĩ kana nĩ ngũkĩona. In fact, it's just about thanking the Lord. Yes. Todo ona ndaga gũkĩona ha thimũ-inĩ nĩ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho tondu ona arĩa matanarahũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marabangĩte ũrĩa magũtinda ũmũthĩ mũndũ wothe kwona mũbango wa rũciũ ũmũthĩ ndarahũka nĩ ngũgera kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Tokea nĩ ngũthiĩ gwa Kameme ũmũthĩ nĩ ngũhũra rwĩmbo ng'ũna ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ thoko nĩ ndĩreciria nĩ ngũkinya Nairobi koguo it will take you nothing gũtirĩ kĩndũ gĩgũgũkorwo kĩra Ngai nĩ thengio oguo twahingũra na kwĩra Ngai nĩ thengio atwarane na ithuĩ kiumia gĩkĩ ona mũthenya wa Friday tũkiumagara Friday tũkaumagario nĩ Shell tondũ nĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa magaraji-inĩ to sort ene garage na Shell tũkorwo tũkĩmekĩra upgrade ya garage icio ciao na tũkanjĩrĩria harĩa hetagwo Karioko
tukambia Karioko. Tukanjie Karioko. Wow. Hau makaburini. Kudero kwina mechanics agoko Grogoni ni magakira hau. Akoria gwetagwo Gara Desai Road. Mechanico wothe na nitugakorwo twina indo nyingi muno cia gugutuga. Nitugakorwo twina aini ikaroho mitambo-ini nigetha umenye maingĩ na maingĩ makiria. Rehe horo waku. No ahe kiugo. Ni ndakuhe kiugo. O ni ure wakenyitithania. Thank God. Kasero. Ni homa. Njui, I know how it is. Ndiraigua kuhura nyimbo hindi ciothe. Korona ukorwo rikiti uri okunjira na ihenya. Ai niguo ndiraigua. Riu itanamba gukwira weekend yakwa ira hanaga ri ndina kiuria. Ngirera guku ng'enda-ini ri twina we Dabi. Yes. Twina Karangu, twina Samidu, twina Eddie Gathenge, twina Mr. P the producer, twina Alex wa Midora Gathimu. Midora Gathimu. Ni gicoka nginyitwo ni bata wa hinahi. Ngiuka Nairobi. Ni ndakuonire. Guku ng'enda-ini ri ndaigua mwina Karangu. Ati ni mwathire ku. Twaikaite sitting room. Na yari na riko. Na yari na kioro. Na yari na bedroom, master bedroom thaka muno. No kimiona. Mwena muhiki waku wa Kabagara. Ni mwameingirire. Na tukimiona, na tukihorwo mbica. Ngoria uro na ng'enda-ini ni wama. No ni ndikire ng'enda-ini. Ati ni mwaingirire na Karangu. Ku rumu iyo. We ni waingirire? Andu mataingiraga. Atiriri papa itoroja. My dear parent. Watigire ugite ndambe tutikaingire tutikonio. Ni ona ndira na kuingira. Andu maruga ni mwaingirire niki? Niguo maraiga. Andu gutiri undu matangiuga. Kana ni twaingirire tukiuma tukiria ni maruga ni twarire. Matiragweta horo wa kuria na ndonire mbica mukiria. Ni marauga we no waingirire. Koguo nduri top. The point of view haha ri. Ati we na Karangu ni mwonirwo rumu imwe Dabi. Na ni njega. Na ni thaka muno rumu. Ngoria ni horo wa ma. Ni ndirarigwo atiriri. Why is it a problem to you? Ta ukienda gukimenya ndungura wi mu sister munini riu. Nene inde urio ne roja. Ni witu. Ate urio ne. Roja. Ate Wele utawero na kore. Wele ni ale horera. Akori atia. Ohoro wa mutumia wa miaka 30. 30. Ndirega ngirandi. Ni mwaritie. Neno ni ale horera. Twaria. Twaria. Roja hau arateithika na ki twaria. Roja cia na ithathatu. Na we ni we. Wa muico ukorwo yetho. Oguo hanie ni makwa. Hagio ni maku. Njio ni makwa. Athuri ni magite maundu. Nerekio mutarathukuma. Tondu riu. Urategereira maundu maria mabati gutengeranio namo ni MC Zaku. Ugathukuma ri chef. Ugatengeria ritwa riaku ri. Tori. Tajira. Ritwa ri athire. Ndwe hikatanie. Hau naho. Na tuicie guteithia. Thie gutumuhone oma. No anyita. Arume kurathia ate Tajira. Do you have some stress of some order? Kiria twekite ri. Tutirenda gutigwo na thutha. Ni mucerera mbeca. Sikiario ri. Tukona gia gucangira. No no tori ndiendaga mucene ri. Ndiendaga kuigua from the horse mouth. Yo kwenda go clarify. Today the horse did not come. Today it is Muthoni. No, the horse is adamant. Ekanya me gutore ko ene. Ndwara tore ndaigua ni urenda ndeto. Ndwara toro na home yo ri. Ndaigua ukorora. Utangarie kwa hende. Ni muhai. Muhai thia. Wajira muhai ndungihonia homa. Muhai ndungihonia homa. Ti ndimu. I am. Riu ni marakuhotithia gutuma mbeca ku